Ungikona thirikari yambiria kuoya tu shortcut twa gukoba tondu yo ni shortcut ya gukoba meta shortcut tondu riria gukobo officially thirikari yagirwo ni guthie bunge itware mahoya makuga ni marenda gukoba na nigetha bunge irore mabuku-ini yone watho ugite ceiling ya gukoba ni mbeca cigana. Currently ceiling itu already ni tuhitukite na tondu ni tuhitukite thirikari ndi na kamweke ga gucoka guthie kuria bunge uhoro wa ukobi nikio maraceria tu shortcut twaroko ndiri na ngombo ingĩ riu ngombo cia nanja ni tuninite ceiling turia freezer riu twi freezer turia freezer riu magagithie roko borrowing na riria tuguhoro wa roko borrowing ri ni kuga atia ni kuga treasury ika-raise nyamu iria twitaga bond bond icio igakigurwo ni bengi ikomukira na kukagia na demand ya mbeca mwena ucio na kwarikia kugia na demand ya mbeca mwena ucio ri ni kuga inyue we murimi munini wi gikomba wathi bengi kugeria gukoba mbeca cia ngiri 100 ni ugukorwo na thina muno tondu uguthi uguo huritagio njaro ni bengi na hindi no bengi ni gwetereire bodi ingiyagurire last year machue nigetha thirikari ya mbecokie mbeca tondu iria nacio ningi ni irakobirwo koguo kiria gikwamba kigie na thina ni ukobi wa ordinary person hari mbeca cia kurutithia cia kuonjorithia na riria muonjorithia munini aga mbeca cia kuruta wira ni kuga andu acio ekwandikite 10 ni maga wira kana mahuruke nginya riria mbeca ikoneka ni kuga wandiki uria angiandika na ndangiandika koguo ni tukuona ciana nyingi riu ikiaga mawira kwaga mawira to kwaga wira wa kurutwo kwaga mawira ni kunina hinya nginya ona aria nao maratuma mawira macio moneke onjorithia ni makoretwo mena thina muingi muno thiini wa thirikari ino bwana Mucioya and is very unfortunate tondu riria thirikari ya gusupport onjorithia acio anini bururi-ini kuona wonaga thina ona mwake nyumba cigana ona mwike atia mutingihota gu create mbeca iria ingibataranĩka kwandĩka anake na airĩtu arĩa twĩnao kĩrĩa kĩngĩhota kĩmahotithia kuona mĩeke ni kuhingura biashara icio nini na kuhe andu acio mari mabiashara-ini macio mweke wa kuhota kwandanduka nigetha mahote guthie na mbere na kwandika andu. Kiria turona currently ni kunyamario kwa andu acio aingi ao ni kwaria matangiaria bwana Mucioya ni makoretwo magithinio na njira nene muno especially mwena wigi KRA magoti makoretwo magikinyirwo na njira nene muno ukona mundu ni murimi munini ringi ugakorwo wi itura-ini ta kuria gwitu ngurubani ukonaga muonjorithie ku ni arakoretwo ageria ni arakoretwo andika andu aingi riu ningi ni ambiria gutumirwo KRA mundu ucio ni athie thi ni atiga nginya kuruta mawira maria ararutaga ni atiga kwandika ciana ugakiona riu kira turagia ni wongerereku wa ciana citu in the streets na ni guthie na mbere na kuongerereka as long as thirikari niyo igukorwo iri principal borrower kana mukobi uria munene thiini wa mbeca iria irahota kuma kuri kana kuoneka mabengi-ini maitu. Sheshe ni hakuhe nawe.